Magana ma arĩmi no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ magĩtarĩria ũrĩa mateithĩkĩte na gũthoma maũndũ matiganĩte. Abitha munene wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ĩno Peter Njangi augĩte monanio ta maya nĩ mateithagĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na akeranĩra gũtabania monanio ta maya icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge. Tũrenda arĩmi aitũ magĩe na ũmenyo nĩgetha tũhote kũrĩma ũrĩmi wĩna kĩndũ wĩna umithio tondũ kũrĩ na maũndũ merũ mathiĩte magĩte. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩyumagĩria rĩrĩa mĩeke ta ĩno ya monanio ta maya ya makuhĩrĩria matũũra-inĩ. Nĩ ndona marenge ma kũrĩa Israel na mboco cia gũtamba iria twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nacio nja tondũ itiretia mũgũnda mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a biacara nini mokĩte monanio ta maya nĩ magĩaga na ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ mũno mataroĩ nĩ tondũ nĩ macemanagia na andũ marathondeka indo mĩthemba kũrĩ iria mũndũ athondekaga. To maũndũ ma ũrĩmi marĩ monanio-inĩ maya amu nginya motungata mangĩ ta ma kambuni ya ũheani wa thitima. Tũkwenda kũria mwananchi wa Kangema ndagetĩkĩre gwĩkĩra thitima nĩ mũndũ ũtarĩ wa Kenya Power. Hakikisha nĩ wa kĩrwo thitima nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũrĩa wa Kenya Power. O rĩrĩ monanio ma ũrĩmi mathiĩte na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, arĩmi no mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria ũrĩmi na maũndũ ma kĩrĩu nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa General Kago Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.